twakwiriye ni urikoragwo na thiri. Mũmbunge wa Kikuyu uria niwe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi ni anyitite mbaru riendekithia ria mung'ethaniro gwita igoti ria macira ma kibururi ICC guthuthuria ngahiha iria iratuthurwo ni mihuni micemanio-ini ya uteti. So let us also not be hypocrites. And I want to tell our brothers and our sisters in the opposition, I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of Gunism. Because you are planning Gunism, then you point fingers at others. Icung'wa orotete mung'ethaniro ni kiria arauga ni gubanga nditimurano na ngahiha ici iria itigite makumi makuite na magana kugurara, akimahuanania na hiti iria itaga iria ingi wa mutiri. Every Kenyan has the right of choice under the constitution. Those who want to be in the 0 term, 4 term, 6 term, no term, 1 more term like Moses Kuria, that is your right and you must exercise it without undue influence or interference or intimidation. Wanataka kutumia fujo na vitisho kutisha wengine ati wasijiunge na vyama fulani ama vyama zingine. Wewe kama uko na chama chako, sukuma chama chako na uuze sera za chama chako, na uachane chama cha mwenzako na yeye uuze sera za. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ minister na mũtari wa president Moses Kuria, akiuga we nĩ aracokanĩrĩria atongoria angĩ a Kiambu macirĩre kura iria cikagio kuma gĩcigo gĩkĩ. Ahegũra akiuga kura nacio rĩ, ona ithuĩ rĩ cikĩgũrwo goro kana tiguo ithi citũ cia Kiambu mũndũ nĩ etienga cia kwao. Ukitaka mathabu maurite hadi 1.5 cia Kiambu turicho twajiraje na icung'wa na gutiko zigathie tutaigite marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria gwakwo kwa session ya gũthomithia mathomo ma kĩrĩu ma ICT ũndũ ũmwe na gĩceceni gĩa kũheana motungata ma thirikari mwaka ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mirioni 78 na gũtanywo kũrĩka thutha wa mĩeri 6. Kata ici igĩrĩ for every county and twina typology mihano iri. One ni center of excellence yo tweta center of excellence ni onene na tunewe geni na nini tureta standard hub na niko kanina nini handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.